Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Andũ atatũ nĩ makuĩte kumana na mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Kongoni mwena wa Naivasha, mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ciao. Mwaki ũyũ kũratuĩka ũcũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima ũrĩa ũkĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthanda. Na ũhoro ũyũ makĩria twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Dennis wa Wambui. Gũkirĩte na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kongoni Naivasha thutha wa andũ atatũ gũte mĩoyo yao. Sababu ukirusa maji mtu anagogwa, na hapo ndio tulipata majeraha mingi. Sasa kutoa hiyo waya stima ilikuwa na shida. Pale kuna waya moja ilikuwa imeshachomoka kwa ile pillar yake tayari. Sasa hii waya wakati ilikuja ikaregea hapa juu, hata ukiangalia bado amekuja ameunganisha tu bado. Kũringana na aikari, waya ĩmwe ĩragwĩrĩire nyũmba ici na kũraga mũtumia na mwana, gũkũ mũikari ũngĩ akĩgeria gũteithia nĩho arakorirwo akĩtera muoyo wake. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ Mary Kĩhara na MCA wa gũkũ nĩwe Gathare Kĩhĩka nĩ morĩtie aikari a gũkũ metĩkĩre kũnyitanĩra gũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa marakorirwo makĩnyitwo nĩ mũtino ũyũ wa mwaki. Tuwe na mahali ya kwanza juu tutajaribu kutafutia hawa nguo, kutafutia hawa chakula, na kama kuna kamati sasa ndio tunapatia hiyo kazi, kisha tujue hii nyumba itaundwa tena namna gani. Kũngĩ nakuo gũkũ John Opondo ũrĩa nĩ county commissioner wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha nĩ orĩtie kambuni ya KPLC gũkorwo ĩgĩka ũthuthuria nĩguo gĩkorwo ĩkĩmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV hwainĩ, njĩtagwo Dennis Wambui. Aikari a itũũra rĩa Maji ya Chumvi kaunti-inĩ ya Kwale nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũcerithĩrio gwa kũheo title deeds iria kũringana nao kũratuĩka nĩ ciumĩte wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri ĩndĩ igakorwo ihingĩrĩirio wabici-inĩ ya kaunti ya Kwale. Aikari aya maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũmakĩtie na njĩra nene makĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mataraheo title deed icio kũrĩa rĩu gwa kahinda gaka nginya kũrĩma matirarĩma. Pamekuwa na mzozo kuhusu hii ardhi na ni watu kutoka sehemu zingine ndio wametuvamia na wameleta bwenyenye ambao hiyo bwenyenye sijui na nguvu kiasi gani, manake hata ukienda kuripoti kwamba mimi nimevamiwa, wewe ambao mwathiriwa unaenda kuwekwa ndani. Mimi mwenyewe kwanza katika pale inaishi ni Nairobi Highway. Kwa hivyo imekuwa ni hot cake pale, kila mtu analilia. Bwenyenye anakuja anasema hapa nimenunua, na mimi sijui kama alinunua kwa nani wala hatujui. Kwa hivyo hiyo ndio imeleta donda sugu, na imekuwa ni kawaida hapa pwani, watu wakisemekana wanaenda kwenye kampeni, unakuta kila mtu anajitokeza kwamba mimi nitawatetea, mtapata ardhi hivi na hivi, lakini akishapata basi anapotea, na inakuwa ni hivyo, hatupati manufaa kuhusu ardhi yetu hapa. Sisi tunalalama kuhusu hiyo ardhi, maana tulipimiwa na hatujapata, na wakati hatujapata hiyo title, tukienda benki tunafukuzwa, tunaambiwa mpaka tutafute title ama mtu mwenye title aje atuwekee dhamana ili tupewe hizo pesa. Na biashara zetu haziendelei kwa sababu tunaanza na sukuma wiki mpaka tunakuja tunauza unga kidogo kidogo, na ukienda benki upanue biashara yako upewi pesa. Unaambiwa mpaka hata kama umesave unaambiwa nenda ukalete mtu ambaye atakusimamia ana title ama long book ya gari. Sasa sisi tunashindwa, hatujui tutafanya nini, hasa wakina mama. Tunashindwa na kuchukua mikopo kwa sababu hatuna kitu tunaweza kudhamini. Rĩu gwa kahinda gaka nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, na nĩ atĩ aikari kuma itũra rĩa Umandi nĩ matetete nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ mwena ũcio, makĩgũra maĩ macio na thogora ya igũrũ kuma kũrĩ onjoria. Aikari aya rĩu nĩ makaire thirikari na kũmĩũria ĩmakĩre ndemu nĩguo makorwo magĩthirwo nĩ thĩna ũyũ ũkoretwo ũmagũmĩire kwa ihinda iraya. Ũhoro ũyũ makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ Irũngũ wa Mwangi. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũracemania nayo mwena wa Laikipia, aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩnyotokero kũrĩa maĩ mwena ũyũ matuĩkĩte thahabu. Aikari aya hamwe na mahiũ mao mokĩraga o ruoro rwa tema gwetha o karĩma makagũa na handũ mangĩona maĩ, kũrĩa morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na kũmenjera ndemu cia kũgetha maĩ. Kwenye nilikuwa nachotanga mbele maji iliisha, sasa inanibidi niende town nilete maji na niuze hata kama ni 50 ama 40. Marakara ma aikari aya mokĩte thutha wa maĩ marĩa marahũthĩra kũhingwo, kũrĩa maugĩte maĩ macio mahingĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na koguo magakĩũria thirikari ya kaunti ĩno ya Laikipia ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Unakuta kuna wazungu wako na mashamba hapa juu, Wako na intakes zao ambao wanafungilia maji kutoka kwa mlima. Wakati kumenyesha ndio tunapata maji kwa mto. Oho aikari aya arĩa amwe nĩ arĩmi maugĩte mĩmera yao ĩkoretwo ĩgĩthũka na njĩra nene nĩ wagi wa maĩ nayo ng'aragu ĩgagĩkorwo ĩkĩhũra hũdi handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Makĩria ma andũ 100 kuma bamĩrĩ iria citarĩ na ũhoti mwena wa Mawanga Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmagunĩkĩte na indo ngũrani iria mateithĩtio nacio nĩ gĩkundi kĩretwo Polepole Foundation oro hamwe na kanitha ũmwe na mũmbunge wa mwena ũcio nĩwe Kimani wa Ngunjiri. Igongona rĩrĩ rĩkĩkĩte nĩguo kũhe kanya andũ aya kwĩyona marĩ andũ a bata kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na mheshimiwa wetu akituongoza kusaidia hawa yatima na wale wasiojiweza. Na nĩndacokia ngatho tondũ nĩ ndona wheelchair na nĩ njũĩ Ngai kũu kũngĩ no ekũhingũrĩra mĩrango nyone magũrũ hotage gũthiaga gũthũkũmĩra twana twakwa. Mũndũ ũkwenda kĩrathimo kĩa Ngai hutia guoko kwa mũndũ ũrĩa wĩ thĩ. Indo icio mũrogotete na iria nani ndĩmũcokereirie na iria ndĩmũhete nĩ tũkwenderea na o mwaka o ũguo mwĩkaga mwendelee gwĩka ũguo. Nataka watu wote wanisikie na wajue hiyo. Maskini anaweza maliza umaskini. Hii ni kitu yenye maskini ana hajatumia analete, tunapea mwenye anahitaji. Na riboti ĩyo kuma mwena wa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru no ĩgũtwe kanya ga kwamba gũikĩrio oro hanini tu. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona nyarari yũĩkaine ta Wanjirũ wa Ngata nake akĩharĩrĩria oro wega nĩguo akorwo agĩtũmenyithia mohoro megiĩ wonjoria, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Thutha ũcio nake mwandĩki witũ wa mohoro megiĩ mathako nĩ egũkorwo agĩtũtwara iharo-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gwatinda.